Haya tathikiriria kama Joria kiuria kingi. Oria. Weri. Tondira nigetha tuthie rugano ruru rwa mbere rwa Daily Nation. Weri. Ukoragwo wai wao. Na ndari horo wa kiuteti. Ni kwitithanagia na mundu kana mundu ucio ni kukuhũthĩra kuhuthagira gutonga. One. Tondu nderwa atiriri ni ngatheti. The politics of handshakes. Ni uteti wa guthogorana kana guthugurana uria mundu ariuga ni uteti wa kugurana Njoroge. Ucio niguo uteti uria ukoretwo thini wa bururi wa Kenya. Niguo. Ungegurwo bia cigana ungegurika atia ni woria kiuria kiega. Ndina gakundi kandu haha muraneke. Ni woria kiuria kiega we murumiriri wa ng'ania ri. Ng'ania gurwo ri. Ni aguikagia kanyamu. Ugunikaga naki. Tondu andu ayo tutoire tugaga bunge ni maguragwo riu ni twakora ona aya me iguru aya a wathani ruhonge rwa wathani ni thuguri cikoragwo kuo kuratika handshake icio iguaga na broad based na kiciothe no nginya hakona kanyamu tariu reke twanjie mwaka wa 2013 wa githinji 2013 tondu niyo yakuhiriria andu aria aingi mwaka wa 2013 muheshimiwa Raphael Tuju akiaria na akiuga atiriri President William Ruto hedeo deputy matiarugamite na matiafagite kurugama hedeo niguo mathia kurugama na Uhuru wa Kenyatta na uririkana hedeo niguo mari na macira na koguo ri na tabatirikane wega atiriri hedeo Ruto ari na kiama getagwo URP niguo nake Uhuru ari na kiama kiriko gia TNA mayo kama kinyitana matananyitana niho ngukaga ri Tuju niwe muhithuria wa Detori aroiga ati President William Ruto hedeo ni atirie bia nigetha support Uhuru wa Kenyatta 2013 Njoroge ni hoturi ni miaka 12 mithiru ni atirie thendi na Tuju orio ni beca cigana ugire atiriri your guess is as good as mine but it was in billions ciringi oni aigerirwo hindi yo nigetha Ruto etekire kuingira support Uhuru he kanyamu kaimire ati kanyamu kanini ni beca njega ni beca theru wa githinji ni tume hau tutiathura Uhuru wa Kenyatta ndagitutongoria ni tuke tamu yao ya keri ni macokio gitini thutha wa githurano gukanjwo ni kuririkana Ligithe matiageithania na Raila Odinga ni itagwo handshake itiari ngeithi mukuru ciari ngeithi ciari na kanyamu karito kanyamu kega tutire ni cigana no ni kanyamu muthuri angeinukiria ciana ni kanyamu kega Njoroge I caught 2013 yari in billions sire kogo ndigicoka the wa billions aya ni tume hau 2018 hatuthie twandike riu ni tukegeke twathurana gia 2022 geke twathurana gia 2022 ri githe matiacoka Raila mageithania na President William Ruto Raila kuratuika ona ho ndanauma moko matheri kuri okindu rukira tutoi ni cigana cia cenjanirie ni tume hau ni tukeru ndeto cia Rigathi wa Gachagua na President William Ruto President ni orerire andikia mohoro ati Gachagua ndagatia andaga ciringi 10 billion haya riu ri na Rigathi wa Gachagua koiga atia anetwo igire arege arizaini koguo hari na bia na endagwo arizaini nigetha kwirwo atiriri ni wira aratigire togo turaigure twerwo muturi ni wira aratigire riu Jeremiah Kioni Secretary General wa Jubilee Party arauga atiriri hari mbeca kiria riu mataraiguithaniria yeri ni cigana no ni hari mbeca koguo na njira nguhe tugekirwo mathabu mate siasa ni andu ni kwendio mendagio na kwendania areke ndoria mu Kenya wanjira wi wa for example ura support Gachagua ri ugunikaga naki agoro wi ura support Ruto ri ugunikaga naki agoro wi wa Martha Karua ri ugunikaga naki agoro we wa ndindiri we yuri atiriri uinukagia kiugunikaga naki taru ni turero haha he muteti umwe from Western Kenya wetirie ciringi milioni 900 nigetha a support Raila Odinga athire kwa Raila akimwira muthe githe ndurenda tugu support guku gwitu nie ni njokaniriria andu akwa na wana mundu agicokaniriria andu ni drama na mari andu aramo na membia ni beca ni githukumo
akigwa atiriri arenda milioni magana kenda akirwo ciume ko magana kenda agakwareira gutiumaga tuthendi akirwo milioni magana kenda netume hau kurachika atiriri. Yes, that is the currency of those politicians. Bia asiasa mwanasiasa ndukashiria ati aramucokania aigwe ni muramujita baru kaundu gothe akigweta ni murakayukia ruo gucoka amenye ici ni bia cigana. Aya Kalonzo nowe uregaga mbeca icio arahuga ati anakorwo ni andu akiuga ndagituika compromised akirwo atiriri wa mucio ngando nyita tu mbeca tutu o support akiuga ani mbeca icio cianyu ndigwika atia muteti ungi nake agikora o andu aya nene akimura urenda gu support wa mbere unengere milioni ta 500 ucoke ugurire ngari njeru nyua cioka campaign zero mileage cioka campaign Njoroge andu ne kwendio mendagio taru no na tha icio tutirorete riu githurano gia 2027 ugenda gutura mbeca riu ajia ucokaniriria andu makume thutha koguo ndarora andu urona bia we una eni we cokaniriria andu hererere magire maumire we urinukaga na mbeca he mundu roririo kiuria kiu arorio riu haha thiaga ate etagwo Ndei ni wakwa nyukia bu Ndei andu mamwitaga D no etagwo Ndei araugira atiriri thome na githungu taurira maitu tondu ndekumenya maya the first obligation of a government is survival and political stability. Undu wa mbere thirikari ya ingirenda gwika ni ambe ikare igiti-ini na icoke kugia na thayo. The more the dynasties foment destabilization, hidria andu aria mebia tondu meto dynasties majia kuona matirenda wikare igiti-ini wega, the more we will have to spend on political capital. Noguo ninge thirikari yo mukano ria igiti-ini ahuthagira mbeca nyingi kugura andu. If push comes to shove, na kungiuka ni gwatindikano biu, a handshake is always an option. Na rukugaithania ni gukoragwo kwi option. We will buy him with your money and you will get nothing. Tukugura mutongoria ucio wanyu mwendete na we na nyumu kuinuka oguo ona mukuinuka moko matheri ucio mwendete ucio muramumire mukoimira ndio tukugura ya inyu mukuinuka ithere mukuinuka mutari ona ki ucio mutongoria wanyu ni tugwika atia ndio tukugura niwe turagura. Is it easy kugura akenya kana mutongoria wao? Mutongoria niwe muhuthu, mutongoria ni agurikaga na riu nake ariku na ndukamene mwaria jarie mwiroreri citu acikora ngatheti-ini yego nigo kwiritwo na ngeri metumuragwo ehio na mutumia ndoraga kwagethwo hindi ya magetha mutumia mugi ndoraga no mutumia mukegu niwe uraga kwanjia kugethwo no tuthi page 3 icio ne tutige kuroria muno tutige kurokoreria tukerwo ciuria page 3 ni ndeto cina ndamaka Kamau na no nguria ringi weri he kindu itagwo pawn aria mathakaga ithako ria chess no makwire na ni kuri players player ahuthagira pawn na knights oria ricieta I'm not a pro no ndageri kuheana ngerekano ni kuri mundu uria uhuthagirwo na ni kuri mundu uria uhuthanagira riu we mu Kenya uraje ndorera hano rathikiriria kuringana ciaca icio cia thoguri tondu ciekuo ni mbia icenjanagio ri we ni ugunikaga riu tha ici ni hinda rega nigetha agunike ri aje guthondeka tuvuguvugu no rikana ndi kwera kwa Warembo na Kibaki riu hanyu kamenya Kibaki tena ono mwitiriri Warembo na Kabogo mari Warembo na Kabogo acha Warembo na Kibaki acio ni ojui haya riu thie loko Kibaki tena riu thie loko haitu uge atiriri twite atia riu nditani kwanyu nege Kiambu uge wa Matagi bila break no uge oguo uthondeke one riu na comment eni aya ni andu ni media uge atiriri nie ndinayo eni no menya atiriri by the heck uria woria reke gucokeria mundu mwe waugire woria ati no ukuguneka Njoroge yes nderirwo atiriri ni mundu mwe ndikumugweta no tu Kiambu ajete andu tunywa cai ajerire norikana tena ni kwari slave trade kwari ngombo no waheagwo mbeca ni ngombo kana ni mwene ngombo ni slave owner no waheagwo bia ti slave owner no rihago yes ni mundu mwajerire wa Kiambu no igwa 2013 ni gwandikaga ni kwaherirwo bia 2018 ni kwaherirwo bia 2022 na Ndei atwira ni mekugura nginyongi na ucire mogwika one tondu thirikari ni thuria guthagathagio ni ma dynasty andu atuthome cia page 3 sina kiha muno by the way ni itura ria Kameretho Limuru Kiambu County poleni sana mutino moru muno urekekire Naivasha uranina family ya andu mugwanja
mutumia uyu wi haha aretwo Felista Njeri aratigirwo atari mwana no mwe thutha wa ciana ciake ciothe ithatu gukua ona muthuri wake gukwira mutino-ini ucio ni mutino moru muno wekekire haria nderirwo ni ha haria mai mahio Naivasha hakuhĩ na cukuru uretwo High Peak njero kwa githĩnji nyina wa anake aya ri aretwo Jacinta Waithera ena kĩeha kĩingĩ mũno ona ndarahota kwaria ataratia guthika anake ake na ciana ciao aria marakimwitaga cucu ni horo tigete itura riri ria Kamerethu na kĩeha kĩnene mũno no njurie andu a wendi mwega metikire kunyitanira na family ino ona kumateithĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ na mahoya ona indo nigetha mahote kuhurukia endwa ao ni aya mahurukire Njoroge ungirora paragraph 3 tatwire ni ya paragraph 3 ri wakuire Francis Muturi wa miaka 42 42 ama ni marika maitu his brother Peter Kirufi wa miaka 41 na George Gowe wa 25 na ciana ithatu cia Muturi nicio Fidelis Waithera wa miaka 15 Catherine Wanjiru wa miaka 13 na Vitalis James Kirufi wa miaka 7 oho ninge ni hari mwana uretwo Limwe Munyaka uria ni mwana wa muruti wera wa kuria kwa Muturi ugwitwo Hana Wanjiko kana kaugaretwo Fidelis Waithera ari karari form 2 karathomagira Uthiru Girls Secondary School Catherine Wanjiru arari grade 7 kuria Rock Preparatory School na Vitalis James Kirufi arari grade 2 shukuru ria Limwe arathomagira shukuru ria hau hakuhi no the marakuire thutha ngarire amakuite Toyota Prado kuhurana kiongo gwa kiongo na Turera ndenda rugame pejithiri hanini ngari kiguthana kiongo gwa kiongo ni hakorana na mahitia ma utwarithia wa either driver uri onge kana we no njita itiguo nigetha muguthane kiongo gwa kiongo ri tigucamania mwacamania ko he mundu ukurite rini yake hau rugongo he murutu urakwire wa Alliance Girls akwire January ambiri akihia January 14 aretwo Georgina na kirege tumathome rugano ruka mauri angamiti no thiku cine iramakia muno no na mwiritu wetagwo Georgina akuari kumbe fafa ona twana twotwiriri makwire mamutigekana na flash flood hegwe wetagwo Georgina atigirwe kana kanini muno fafa ori tegwe with her death the last paragraph here first column with her death Georgina followed her father and two siblings who had tragically perished in 2010 after their car was washed away by flash floods on the Narok Maimahiu Road. Her father died at the age of 32, while her siblings, a girl and a boy, were 8 and 3 years old, respectively. Georgina was just an infant at the time. Rukurati koyo uri arakwire ni undu wa kindu gitagwo a boiler explosion kuria Mombasa where she was holding with her mother. Yana arathomagira Alliance Girls. Imagine miaka 10 mithiru mutumia uyu ni akwirirwo ni muthuriwe na ciana ingi igiri na riu ni mwari ni akua na marari Mombasa gukegwekenia poleni sana we Kamau turugame karatathi namba 6 andu a mung'ethaniro ri riu thiku cimaretwo People's Loyal Opposition ni maraumiria muthenya ira na marera Raila Odinga na President William Ruto matiga kuingirira OB wa IBC. IBC ni hindi irathondekwo na kuratwika andu amwe mekiritwo kou kwa IBC wa githĩnjĩrĩ ni andu a Raila na andu a Ruto. Taru mundu mathakaro araugire atiri ndiranyitire cigo ciake ni riu njokete guthikiriria cigo na ngageria gucirikira raiga atiriri tondu Ruto na Raila memwe no mweri ni hekwenda hakorwo na mundu ngi wa mung'ethaniro uramang'ethera ati na Ruka Kalonzo agire guconsultagwo mundu begie horo wa mung'ethaniro thaici mutongoria wa mung'ethaniro nu thaici ni tukoragwo Kenya aga gutire tukoragwo abati gukorwo minority leader tiguo riu ni hindi IBC irathondekwo na kuratwika andu ingi aria kurathi gugikiragwo andu taru kwi andu mata short listirwo ukagwithio na wi muhituku nigetha ng'ania wa ng'ania ri warang'anie kirwo Njoroge kwina andu mararutorurirwo matikona ira wa IBC tondu wa mirugamo yao nigetha andu arang'ania mekirwo na ndauga arang'ania ndigukinde na mutikwa gaicho ni mwe tuthi page 7 I will not isolate you ugo ni kwirwo atia ndikumutigania Ruto assures Mount Kenya residents inywe andu akirima muriaga rucini
munene wa bururi aroiga atiri ndukiuge uri aroiga this government was formed by the people of Mount Kenya. Thirikari no yombirwo ni andu a kirima gya Kirinyaga. I'm not a fool, ndire kerimu, neither am I drunk, ona ndikeruraga to forget the contribution you made. Diga gutuika tene nguriganirwo uria mwandeithirie guthondeka ino thirikari. President araugire Timo Keruri takamau na ndariganirwo ni itemi riria inyue mwanyitire kumuteithia gucinda kana kuhotana. Oguo ni yaroka na ni okite gutigira maria mwereire ni akatia ni amurehera. Na araugire Gikuyu-ini gugukura ota kuria kungi gugikura. Na ni araugire uhoro wa siasa ya mugawanyiko na ukabila ya ihatakio. Haya. Abe utige kwehera hau. Tondu makinya kuria na rumoro ri. Die dono. Maramukirirwo ni hundreds of boda riders. Nironire nduthi cio? Yacio rire. Nduthi cirahituka ndeka ta 5 gwite guthira. Nduthi nyingi muno ciramamukirire. Na nduthi cio ni andu kwirutira. Atie mundu rahetwo na gatu atia okebara. Andu acio nduthi ni kwirutira kwao. Akuria kwa Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri. Kuria kundu gugwitwo Laikipia. Me kwirutira muno makenete muno. Ndeto icio gitura kionera githire kuria na Nyukie Town Primary arahingura kirathi, arathi kuria na Nyukie Junior Secondary, arajererio uhoro ucio wa irathi, uhoro wa Taito Didi Njoroge uraiguire twerwo. Nake governor Mutahi Kahiga wa Nyeri araugire atiriri na Mutahi ni staunch supporter wa Gachagua. Mutahi nikio ndakora ni ngodaga kuria ciria ciake na njigwe a Kenya mekuga nende muonaga wa Munyoro. Nyeri Governor Mutahi Kahiga, as staunch supporter of Mr. Gachagua, said they would remain in government so that the region gets development. Icio nicio kiria ngogoragia mu Kenya ndamuria atiriri. Haya, Mutahi wa Kahiga ri ni muratawe muno wa Gachagua. Tugeciria hihi nikio ndakwiraga siasa tuticio ithuĩ gwiciria twiciria tugeciria ni arata tondu tukimonaga hamwe tondu arigire matirei ma thirikari-ini tondu riu ni ndikiugira mundu murata wa Gachagua thirikari-ini na uga Gachagua thirikari-ini Gachagua kurigana na miario yake hitukira miario yake tigane kuhagurwa hagurirwo ri ndio ni kuhagurwa hagurirwo ni ngetekia ndari thirikari-ini oima na kiama no tha ici etikuhagurwa hagurirwo githe Gachagua ndari OUD kana umire ai kweli ndiakigwe ni arehe kiama kingi riu oka na kiama na nirira kiama ri hindo riu niguo ngauga ni mane umire ni athire tondu ha ni kuhagurwa hagurirwo. Haya na no uhagurwo no regere ku miario no ya Mutahi wa Kahiga ri ni onguritie riu Mutahi wa Kahiga ro iga atiriri kuma thirikari-ini megwikara thirikari-ini ino nyama ndikurio twiroreire Njoroge andu matikutika ati makoya kahotiro go makathia guku matuthirika ino to kuria twi abetiga nini tondu ni wega kugweta aria ange marari kuo. Icera riri ria president ni kurari mutongoria wa ringi thini wa bunge ya bururi Kimani wa Icung'wa urorogire president meciria ma president me wira-ini ni wira araruta ti uteti acio ange maraumagaritie muthamaki wa bururi ni ma minister Julius Ogamba ucio ni wa githomo Alice Wahome no amai Alice ni kwa Alice ni migunda ucio na neirwo migunda ni weru turi uragia Taito turi twagire kuria president ara macenjania ndiki ni twagire kumenya kuria mari William Kabogo unu wago kuturuta wira wa ICT maundu ma ukinyaniria Rebecca Miano akoragwo eri tourism ucio ni we wa kwika na arutete wira mwega aongereire bia na agendia ndona andu maroka Mombasa gwagirite muno Miano ri anurite maundu magoka wega Rebecca ni akirute wira ucio no ngathiririe tondu ni ndona uria areka sawa acio angi na minister Kagwe Mutahi wa Kagwe worimi arari kuo gavana zera marari kuri sesire barire andu emwe mutawa wa Karinda na Joshua Irongo wa kucio na abunge akuuta Sala Korere uno wa Laikipia no Jikagiri niwe woman rep wa ku Laikipia murata Wanina Njoroge no wa Kieni Mathenge Maina ni DMM uno wa Nyeri Town Rahab Mukami ni woman rep wa kundu gwitwo
Nyeri na Eric Wambubi ne mubunge wa acio no aratona o mushimo wa Mubi ndikurigwo niwe ninde mwitaga guku nagoka na agachira anjira akang'ethe maundu macio kang'ethere tuthie back page ri twape page 6 page 8 hanini tondu ndeto cio nirahutia bururi witu wa Kenya no arikana kwina ngui tukore no enge tukore enge no kuhutia hanini kuratika kuria bururi ni wa South Sudan ri kwina thina tondu president wako ni aikithitie deputy wake Kenya itawa house arrest riu turokira hana bururi wene riu Raila ni atumitwo kuageria kuiguithania kugia na miario ndiroka wega mwena omwe uraiga matire ndaraira no atiriri njoro bururi uni tukondo kwira gwata tuhijio ni maitu tuthingate maitu makwene ri kwene twagira ki no thina Kamau neighbor kuma iko makirwa ri neighbor ndwambio merorere utakio haru icio cio manako ni gwitikirwo ni thakame riu anjia guthi kwene kurwa na ndwambio ikare thi we uria niki kurora ni ukuria taru nona fururi wa South Sudan ukona kafira 74 makafira 74 no ni makafira meri manene muno Dinka na Nuer niwe na niyo imwe ne ya Machar na Gene Salva Kiir ruta jira atriri uhoro kafira ni ugathira no thira agiko Tanzania ni gwathirire ni utongoria tondu githerano kio kia mweri wa 10 ni tukuona gutikoragwo kabila negoikia riva Tanzania kuna ukabila ndugu yangu hakuna ukabila Tanzania kunge gutari ukabila ni Rwanda nona Rwanda Rwanda ugithuira mundu muhutu kana ni mututsi we ni wohwo we umena mundu na kabila yake ni wathi thini guko gwitu reke twarie ma ukabila ureragwo ni atongoria Njoroge nio mokaga kuhip tribal emotions tathie page 2 ya parenting ni shoka undu areha urenda kundwara ni jo ndukwenda kuigua hau muno ha ati ukabila ureragwo ni atongoria tondu atongoria ni arataku actually page 4 parenting nio makagiriria nyungu ya ukabila what kind of a parent are you kwi mithemba mingi ya ciari kwa kinyana ni mirerere ni kuri metagwo tiger parents reke tumataririe tutigikara muno tiger parents ni aciari aria they are seen as pushing their children to succeed according to the parents terms aya ni aruru marenda mwana ahane ta muciari kana mwana ahituke githomo toria we ahitukire itagwo acio metagwo tiger parent akode wakiri mwana wakwa tuke wakiri heno ngwitagwo helicopter parent ucio ni uriku oyo ne who takes over every aspect of the child's life ndare kaundu kareka mwana wake ikire ginya mwana ndangihurira nguo mwana ndangikira undu wi hau hau etagwo helicopter parent hena snow plow who removes obstacles to make life easier for their child nira mega ni mwana wakwa ndangiria thina uria ndarire metagwo snow plow parents hena free range parents aya nio marekagiria ciana ciao great deal of freedom meke uria kwenda hena angi maretwo attachment or gentle parents oni makoma marelaxete no makaiga limits dena authoritarian parent wa ne hodi uno wa githuri uyu wa authoritarian parents re maigaga they set rules and say jump and the children respond how high who they how ni authoritarian parents nikule gimetagwo permissive parents ndenda wethikiriria muciari we unjire we muciari muthembau they don't ask much of their children neglectful parents ne waige neglectful ni ari they are uninterested in their children and unwilling to be an active part of their child's life dare shughuli na mwana taru hewe ho neglectful ne rocine wikino ne ciana irahinga ndoe kana ciana ni ithire cukuru ndoe standard care kirathi kiriko ndoe kana ni mararire hwae ndini thoni ate muciari ndoe mwana kirathi kiriko ne thoni nene muno athuri ngi moria matimenyaga no bithi marihaga no matimenyaga nginya mwana athoma hena muciari utoe kana na mwana wake hwae ni ararire ndari nde cuguri he muciari utoe kwakia mwana wake athire ku acio nio maretwo neglectful parents na nenge muno gikuyu-ini ungithoma rugano ni rugukwira angoe muciari ucio ndakwira wega waguo ni atia na uru waguo ni atia ni ndakena ni kuigua authoritative parents are highly demanding while being highly responsive na acio wajira ri mekaga atiriri taru acio wajira helicopter parents ri taru gethome pro na koni imwe parents can be overprotective which may save their child or adolescent from problems though they would not foresee
but children lack emotional resilience. Ciana cigahota kwirugamirira. Being a child of a helicopter parent may lead to an inability to control behavior. Nona all rather ni mahitia magona munyaka wagu na uritu wagu. To the back page. Back page turekina gatheti eno senators ni maratindika ministry ya kigina erekereria mbeca cia cukuru ciringi bilioni 67. Tamenya ai macukuru ma matwire maharite ruhima nayo mbeca nona riu tamu ni yathira. Ino ni tamu ke? Tamu ane yathira. Tamu anu ni yathira. Thirikari ena thire wa ciringi bilioni 7 tamanete. Mwaka ũrĩa ũngĩ thirikari nĩ yarũgire na ciringi bilioni 60. Koguo mbeca iria ciothe mwarimu aretia nĩ bilioni 67 kũrĩa macukuru cia capitation. Munene wa arutani anene ya mathukuru ma secondary Willy Kuria nĩ ũheanĩte ũhoro ũcio na maseneta nĩ maraugire nĩ megũteithia thirikari ĩrute mbeca icio nĩgetha mathukuru makehingũrwo tamu tu thĩna ũyũ ũkoretwo kuo ndũgakorwo kuo. Ndeto icio ingĩ Njoroge nĩ tũragiririo nĩ igoti kũhĩtũkĩra jaji ũretwo Chacha Mwita kũrĩhaga thirikari school fees tũkĩhũthĩra mũtambo ũyũ wĩtagwo e-citizen. Koguo mwarĩciri no arĩhe ũrĩa ararĩhaga tene. Cira ũyũ ũratwarirĩtwo igoti-inĩ nĩ mũrataguo ndagĩtarĩ Magare Gĩkenyi wa kũrĩa Naikuru. Ũcio koragwo Surgeon. Niwe wacokire hao kia mutata na gutwara macira igoti. Na ndahomokithagia no thirikari. Etagwo ndagĩtarĩ Magare wa Gĩkenyi. Wa Gĩkenyi arauga atĩrĩrĩ cira-inĩ wake na jaji aretikania nake. Ndũngĩnje ni force kũrĩha na mũtambo ndĩhagio ciringi 50 na ndwanjũrĩtie kana hũthĩre mũtambo ũcio. Ĩgĩkorwo ndenda gwĩtwarĩra bengi mbia ciakwa ngarĩhe. Ũrani force nĩ kĩhũthĩre mũtambo ũndĩhagia ciringi 50. Na ndũkanjĩre atĩ ngũhũthĩra tigiti mũingĩ. Na ndũkanjĩre atĩ nĩ ngũhũthĩra mathaa gũthiĩ bengi kũrĩha. Reke niĩ ndĩtware bengi. Tiga koni force. Nĩguo. He option. Tiga koni force. Ndenda kũrengire. Nĩ mũgũcigĩra kũrĩa mũgũcigĩra. Yes, you are right. Tiga kũnjĩra atĩ no ciringi 50 tu ngũrengwo. Onacio nĩ nyingĩ. Onacio nĩ mbeca. Ona kao to 50 ndirarengwo kana igana kana hatirĩ kĩndũ ndirarengwo rĩ. Ni ndarĩha thukuru, thiĩ thukuru ndĩ na account yayo. Nditingĩthiĩ ngĩrehe thukuru. Niĩ mũgĩre mbia gwĩ bengi. Yes. Na ndũkanjĩre atĩ akwa mwana wakwa athomagĩra ta cukuru ĩmwe ya public. Alliance. Alliance. Na tũikaraga magumu Kinangofu kuma Kinangofu gũka Kikuyu tugerege nĩ ciringi 300 gũka na gũcoka na gũcoka na 300 na mwana matatũ na gũthiĩ no mwana aiko ngwenda gũka kũrĩhĩra cukuru rĩ tiga kũnjĩra atĩ ndoka mbia kacioya kuma Kinangofu nĩ kũrĩ bengi engineer atingiaga no muno ithuĩ tũthiaga Naivasha kuma haitũ gũthiĩ Naivasha rĩ tuge ciringi 200 gũthiĩ na gũcoka 200 mau nĩ 400 tiga kũnjĩra atĩ nĩ ndĩrathiĩ hathara ngĩrĩha 400 ũndũ ũcio ũngĩ jaji araugire no ũkoragwo na pin ya nyamũ ĩno itumagĩrwo pin ya e-citizen no ũkoragwo nayo itumagĩrwo ũũ no wamũkagĩra mbeca ici tũkĩraga kwa e-citizen kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũgoka kũiguo kũrũ-inĩ kiro message koguo kona wega nĩ ndiagũthikĩrĩria mũno ngĩthomaga no ciothe I can multitask no ũkoragwo na pin ya e-citizen mũico mbia icio irikagia nau nĩ tuarĩtio twĩ ya Kenya atĩ nĩ kũroka e-citizen tũrĩhage nayo nĩ muarĩtio ũhoro wa mũtambo ũyũ wa e-citizen atĩ nĩguo mũrĩrĩhagĩra nĩguo mũrĩhũthĩra kũrĩha motungata ma thirikari na no nginya why is it a must na motungata maya rĩ ti marĩa ũrathi gwa thirikari nĩ motungata mangĩ ũreka ma gwa thirikari tataru kũrĩha thukuru ũrakĩrwo karĩha e-citizen nĩkĩ ona gũthiĩ kuoya kĩbandĩ ndonire nĩ e-citizen ona kwerũhia license nĩ e-citizen ĩngĩkorwo nĩ ndirenda icio nĩ njega tondũ nĩ indo cia thirikari nĩ ngũragio haha kũrĩha school fees ona bithi akĩrĩ maũndũ ma thirikari Njoroge aca nĩ warĩha thukuru hena mũndũ ũngĩ ũrarĩha hena mũndũ ũngĩ ũrarĩha yes e-citizen ĩno tũtikũmĩhũthĩra ona tũtiũĩ nĩ yaũ haya tamba tikire tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratũria kĩũria headline mwĩroreri ta screenshot kĩũria gĩkĩ kĩrorio kĩa ngathĩti ya The Standard na kaya nĩ magĩire ũrũme mwĩroreri we aratirore ta mbewe screenshot ya turenda kuona kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ kĩũria rorio nĩ kĩũria tũgũkuonia tũgĩcokeria kĩthomo tũingĩrie Thengio Ken wa Mũthithi nĩ wandirikania atĩ political brokers never go broke political brokers never go broke ndũngĩhara wĩ broker yote
kama turiera-ini no ageithio Ken Tams kuria thikara igatiriri ni mwangenia na ni anga ndigugicaria andu manjitage Warembo na Ken Tams ungecoka njira ni eguthondeka ya kuria Embu ati aitage wa Super Naruto kuria Embu haya mundu gwitwo Dr. Kamagala ni tira njira atiriri mututitie kuregana ngi tugiregana ngeithi no wandiga he kiuria ranjira ndi urie na ni ngwenda kwiurio na ndigike riu ndireuria take no gire twirore no gire tuthie gicicio-ini twirore twirore ithuĩ tũrĩ ta a Kenya twambe twirore ithuĩ twĩ Wanjikũ ate turaikia maitho turamba kurora ateti aitũ twĩurie kana ithuĩ ũguo nĩguo tũhana is it a reflection of us ndeciria nĩ mweke ũcio tũtonete nĩ kanya hihi mũndũ agĩte gakũrĩa ũngĩkona rĩ warũma nene kana hanene aingĩ nĩ kanya kaumage he kiuga gweta we vote our reflection not ideology tuvotaga mundu ureka uraiga maundu maria turenda kuigua ti mundu ureka maundu maria tungenda gwikira tutaikona ideology Kenya akiri mundu tufuataga tutaikona na ati niguo twagirwa gukorwo kiama kiria kina murugamo uyu nikio tutikona ideology njoroge tutie na twetiketie ki hari uteti witu tufuataga mundu no anyita na nikio ugukora tari ungiaria oru wa Rigathi wa Gachagua kwi mundu wendete Rigathi egukurumia aguthio hane njenga ungiaria oru wa Ruto kwi mundu wendete Ruto ukuhurwo muno ni bloggers ungiaria oru wa Raila kwi mundu wendete Raila ona no akukore ha studio akuhure urogweta Uhuru wa Kenyatta oru kuri andu mamwendete he mundu ngikwa ndu gukira gatundu ukuhurwo muno ni andu twendete kana ni maundu maria mekaga ni andu twendete okay Kenya ni tufuataga mundu ucio ucio yani tuike irima tutigakemenya tu irima atukire irima tu irima tutire kire ate musimamo wa ni kiama gutetera kiama tore onaga South Africa kana US guko ni mundu itagwo atia kaundu kau getagwo atia irogo wako getandirikania gufuata mundu occult aga personality ke undu ta ke ugo yani ni mundu ona by the muteti wa Kenya ndakona era muritu bata no kuga tu uri andu marenda kuigua ti gwika uri andu magirire gwikirwo o kuga uri andu marenda kuigua niguo gathiti ratira muthenya wa president iyo ni aririe na andiki a mohoro na miario imwe aririe ni ra challenging ni kuga atiriri munene wa twiro no thi turona kuhana ni arakarario na ntiwega hindi mutongoria wa bururi ekugondo muthenya unge ninge gwatuika tiguo no menya ru hararehe thina riri ni kindu gitawa facts no ngathite ndithite kindu gitawa facts checking tondu rega atiriri the president ni igiri atiriri ni turendia macani school ya Sudan hanini tujoroge ti gatheti gorutaga mahitia gatheti ndu irandika uri iraigua ndi na thina na gatheti ndi na thina na riri president au ne gwa umuthi ninge rucio gugatuika tiguo hau hena icio ndiroka kindu gitwa half truths hena ndeto cio imwe araria ri ciacoka ciekirwo mizani-ini ri either andu aria mataraga president ni maramuhitiria makamuhe mataro matari mega kana ni meciria makwa maya akorwo ndataragwo kana kiuria kingi mentoring yake neria gatheti iyo kana thio ria twiri ni tofauti tondu tari ni ara mentor Ndindi Nyoro no andu a Ndindi Nyoro maimira maraiga atiri magure maheni yes uramu mentor tena no uramuhura uramwenda tena ni ratujirwo gite giake kia etagwatia ugo gatheti ungetunyithia mundu ati agite niguo marauga tini andu aruto mutikandokere president ungetunyithia Ndindi ati agite ucoke uge ni uramu mentor Njoroge ungiuga ati mundu ni mentor tuge ni ta mwana wa mundu mentor ni mundu uria riri kurungaga urakurera ungikora ati ni urandera no ni uranyarira no itwarane mureri wa mundu no atuke mumunyariri riu araturite horo wa macani Sudani na maumire ihenya muno marauga hivi ona atiri kindu turenda kuma kwanyu kuma match 11 ni meikarie nao match 11 ni 3 weeks 2 weeks ago riu ona niki turari kwete kumaiguithania uyu munyite ino ni South Sudan ino ni Sudan ire nene gwe Sudan igire gwe Sudan nene na nini Sudan nene ya Khartoum nene ge ya Juba South Sudan riu no aigua ni maconora munene wa bururi yes no ndi guconora kana ithuĩ wauga iuri arana kera kiuga go niki niguregwa andu amutaraga kana ndatarikaga itondu ma Njoroge we president ukiuga ndo arafu rucio koneka ndona tigwa akawa undu muru muno ndu wigisha noko muno nikio gatheti roria atiriri president kai wa maheni kai we wa tuthie kwa Ndindi Murang'a page 6 tondu andu akiharu no we wa kiharu kiharu dikire andu aingi tajiro umwe wao no uyu urariririo kio murata wako uriku yoyo rugano ni rwao
Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Yes, he's my friend. Wa kura Kiharu. Ndingimukana ni. Ona ni ndigekana Ndindi Nyoro ni ngumumenya. Na nijue kada ingi ya Kiharu etagwo Richi. Na nijue Mwangi Joshua wa Gaturi. Gaturi eti Kiharu. Riu andu a Kiharu maraugire acha nduraturerera Nyoro. Niko tuhurira uratuhurira mwana witu. No mutigane nake. Ugiwa ati ni uramurera na ni kumuhura uramuhura. Nake mwendo andi muriu mubunge wa Gatanga arauga atiriri nie na Ndindi Nyoro turi athiriti imwe Ndindi ni aheaga ndeto na ndari handu anjirite arateithio ni president Gutaru kumbe Ndindi mahitanirie riri ni ciumira ndeto Ndindi no ni mahitanirie na president ati tondu Ndindi ni aritwo a support Gachagua ingatwo Ndindi akirega arega kiro riu gikio guo Ndindi umekata hiyo. Sasa afanye hivi. Mheshimiwa Ndindi. Leta watu ya Murang'a. Au wabunge ya Murang'a. Hata kama hamta support. Wewe huta support. Kuja nao. Lakini leta watu yote ya Murang'a watoe ujamaa. Ndindi akiraga. Kiraga maundu mothe. Nikio ara ati areheririo. Undu ucio ungi. Ona mwena wa Gachagua uri ona guya na Ndindi ti ati mamwamukirite tondu ni marona Ndindi is hatching a strategy to chart his own political path. Ndindi na Gachira arathondeka gake gatari kwa Ruto na gatari kwa Gachagua ona nekiona akirire ndaugire Gachagua ni moru na ndaugire Gachagua ni mwega ndaugire ni gwekwa wega ndaugire ni gwekwa uru ndaikirie kura na da support ile maramiki ona ndaririe miario yo ndari ari akirire ki he is charting his own political path na kama udire ciria atiriri tagukugia na another third force tiga third force fourth force cio the itire na mahitia tondu twi bururi wa democracy ni cio ke cie karibu sana Njoroge ona Kiambu ria kigure he ungi wina force yake Kiambu ora register kiama Goli muthuri kana mutumia Kiambu gukire na atumia ingi itana kiuga ni uriku no Kiambu hena mutumia uroka na kiama gioteti kora tikatiri deputy president wa keri wa bururi Rigathi Gachagua ri ni anjitie kwira aikari Mount Kenya atiriri matigetikire guthondekwo ciama ingi ku Mount Kenya akiuga ati ikahuthirwo ni Ruto kugayania kirima ni mawoni make itigwe niguo macio ni mawoni he kaundu ndageri kuririkana kariganire kabaingira andikire handu kaundu ndeciritie guka kumwira no ndarikana ni nguo kariganire kaundu kega muno ni korire ndikugarigwe ciria nika mundu akagate aririkane undu ungiriganirwo no nyue kahua kana wabe mundu bago katiro njira ire huthu ya kuririkana ri urariha niki urekaga kaundu kau ungebori kana ni kurari na niki urekaga ri mundu ageragia kuririkana ndu wate nginya safi no racaria na cie haha cari irie no cie haha ndiageri gwiciria kaundu kau karukite wega ma reke ngoria ni kaundu kegie mundu ni kaundu kegie cira riri ria president haya kuri andu kana mundu kuri andu haya kuri andu ri ni andu aku Kiambu Murang'a Nyeri kana Agikuyu kogo ne in general ugu arathi akiaragia tondu rokire ngicoka wira hwaine ri rokire ngimuthikagiriria guci ndio arari na rumoro ake ne hodera igwire na rumoro Nyeri andu hau ugu akiariria he kaundu araugire na ndirona kau no turire turire kuyu ni ndimuhithaga hare hena indo tatiga ndarikanaga ne nguga page 7 ri Muturi Justin arauga te bururi urathwo ni jeshi nera kile gitwa handing over ihenya kwanja ate kwanja ritwa ne Friday eritwo tokirikia kwanirira ukoneanite safisia office akiori gukineana ate batara tunu titwa wa office na ngioete nginya computer yakwa mutireke na ringio kagoti gakwa nyume ona kahua no njigwa itongaci niko na kahua na handu ha guthondeka kahua Njoroge hindi ria jeshi yaumire barari yaumire kwitukira watho wekirio thini wa Kenya Gazette no kana hindi ya Gen Z jeshi ni moimerire nigetha watho ucio ni ubatie ku digazetwo nduri wa active so in case that ikogumira kaundu ogothe jeshi no imire tagutinda geterera gwitwo tondu watho uri ho nduri weherio
wagire odigazeto niguo kio muturi roigwa kiwa military in charge mugiumira muke maandamano ta mahindi yo jeshi ndirabatara mbunge kuga moimire no kumira mekumira tondu watho ucio ni mwitikirie ini uri oho yani gazette notice yo ni active yes haya riu kwagirirwo yabe digazeto ini na abunge marehe thina muno undu ucio digazeto nigetha jeshi ihorere kuria kambi tathi page 16 wabui wanyu tu ni okire dire sure page 16 ngiona mukia commissioner wa bui wanyu tu page 16 unshaken Ruto storms Mount Kenya amid political tensions unshaken Ruto taraina ina ndarama kio ni undu ati agaki unshaken Ruto storms Mount Kenya amid political drama kadaraina ina ni kuraina muhuhu ati kana ni kurera gwatiriri ati president dagi kwa kirima ngano ra kirima kihiuhite riwe egoko negoko ginya Jumamothi niguo agakorwo agithie kure Kiambu na kundu guothe ni ndegwire maendeleo na tuachane na siasa ya chuki mugawanyiko ukabira na hasira ichera ria president no rirathie na mbere hau mwena-ini Njorogeri mundu umwe gutiga milioni 2,200 gwake bedroom haya 2.2 million man kandu mebia atia Kamau andu mebeca we niwe wagaga 2.2 gatiga nyumba ni ha Kilimani agatiga gwake bedroom 2.2 million agatiga hau bedroom beca mwiretu wa wira ri akehiuhiria nacio akona tuthendi akoya na akoimira natuo 2.2 riu mwiretu ni aranyitekanire thiko inya thutha wa kuiya beca icio areto Flavia Muhonja Anaya waire milioni 2,200 kuma bedroom ya mumwandiki ni mwiretu wa miaka 29 aranyitekanire kuri account ya Kakamega kuria arehithite mamunyita mamuhihinya kidogo ri ni arabira ramonia 700 arahithite gwacuwe cash aracoka aramatwara South B kundu gitagwo Fuatha Nyayo area icio ngira woneka kuroneka 800 ira arahithite nyumba iria we akomborete riu tari uyu uri ataka tunererekire nacio aya milioni 2,200 ri 700 arabarathia hithia gwacuwe na 800 ri arathia arahithia kuria akomborete icio ni 1.5 aracoka ararumirirwo ni DCI ginya kundu gitagwo arakorirwo hithite ku arahithite na kuria kwa sister yake na kuria Marafa Kakamega athira kitha kwa sister yake ni kwaranyiteirwo riu ndeyuria haha tiri Njoroge riu taru ha borithi ri no morio uyu mwene beca ni kierekana beca nyingi guo nyumba nikio rego ndakuria 2.2 million ni cia kiarai nacio nyumba mundu no orio kana uri ukonda na bia ciaku no njuria ataramu akiwatho andu akiwatho igikorwo na nginya bilioni imwe nyumba ni mahitia no twirirwo no imwe ni aingiha bilioni imwe wone toro atia cie nyumba ona no kindirie hau aikoni rota kugia bilioni imwe no ni menyerete kugia bia Njoroge twarie ma utiga bilioni nyumba ni ndakirigwo milioni 200 kwanyu iki no hota kumura ici gatheti milioni 2 ona no igitiga nyumba 2 no utiga ti nyingi milioni 2 milioni 2 kai weekend mututhira bia cigana milioni 2 ti bia nyingi ndegwa bilioni utiga iki no hota kumura gatheti haha Kamau show me your god ate milioni 2 ti bia nyingi ti nyingi ugo icio cio kwa andu mena cio riu muritu ni arakinyitirwo riu nego kineana icingi kuria iri kuya ti kwega stealing from an employer ni kindu kiuru muno baadhi ndio kuohwo tondu wewe na uhetwo wenye stealing from the employer uhetwo ginya safi no kaheo ginya kwihokeka one kuya ti kwega agatwete kiri uguo he pastor on page 18 ni ranyi wa nyamusita of fetish items no how you go brief how you go fetish ni ki ni tariri ni tasita godo ivito raina ivito. Police in Chonyi, Kilifi County have arrested a self-proclaimed pastor with a piece of bones, brownstone-like substances, and suspected fetish items. Police believe the pastor, used the inanimate object for their proposed magical powers. Intimate. Kigona intimate how? Inanimate. Kigona intimate objects. To recruit followers, especially women and children.
kiugo na intimate mutungatiri we na ithitu aranyitirwo kuria Kilifi na indo ingĩ cia guthumbura andu mere yao kuratika atiriri mahindiri ni matwaritwo for forensic analysis tuthie back page nigetha kaira wanyu twokite na ni ashirika monete mutungatiri ucio wao ri ena tukiria haya ndikana we no ndungi twira ndio ni page ya mathako ri muthi kwina ngucanio itagwo Merseyside derby ino ni Liverpool na Everton derby Kamau derby no ni makagia andu ingi tondu utiganu wa kiharo kia Liverpool gitagwo Anfield na kiharo kia Everton ikoragwo ari mita 900 koguo nitahana ha mita 900 mita 900 reke turore handu andu mekumenya muno nita kuma riri haria mukawa wa Bruce Prince othie nginya Safari Park maratigini no ko ni kilomita 1 no ni tahau yani kiharo gike ni muona ngikiria riu ni timu ciotho muingi muno ni kiwiragwo wi Liverpool town itagwo Liverpool town ni itagwo Liverpool uragio you are either blue Everton kana red neo Liverpool umuthi ni maragicamania muthi utukura ni ngucanio iko kirorwo muno thainya cio tuku Liverpool magithaka na Everton asante sana tuko hapo rudi kana na tu message tuiganaona kaira mheshimiwa wake na ni gufatara tuma idea ndakura tamaka ruho methirite ugatigwo na kanyama getagwo riri karuhayo koruka irritating no ndungegeka it's konoge guthira ni kwa hinya wa Ngai Kamau Gerard ni atugeithia muno ari kuria Kerio Valley thank you asante sana Kamau Gerard magaithia muno na umere good morning na matidie wega thank you brother umetwa kuria moro agathie Kerio Valley ogwetha nyumba itu ni yethagira Njoroge MC Karaja wa Mariamu arauga gwetereire muno ngathitio ya The Standard na ni twage mwera uria kiuria kireroria kia kai president arahenania kile kiuria kirorio ni a Kenya haria YouTube no ndirerorera maratheka andu manjeri atiriri kamore ya milioni 2 tunini ti nyingi mundu wena cio niguo ni kuri no kuri mwananchi wa kawaida ri anoma mwananchi especially gukuhana ki muhuko thiko ici mundu na milioni 2 ndugathake nayo no kae Njorogere ke ngwire kaundu kamwe menyete kanyua gikuyu muga gatikwega hindi ciothe mugikuya kuoni handu araona mbia magikuwa moga no turetha no kugiginyana no wira tu no turetha no ndagakura riu ukaturia ni ndironire atura akura no drasukuma no drasukuma na ngari ni agurire beti njeru hindi na rori nyanya no ndirasukuma no ndiratindika hindi yo ri mena kahura na guko kithioko agitinirio buroti yes no ndagakwira atiriri ukari uturie acha timutugo witu mugikuya nacio gwa ndari ni rwamenya uguo ona gwikuru augaga ndari uri wakora metha ya mugikuyu njohi iyo ile metha iguru metagia kamwe ekaga u asoka goka kauga mwire thengio mwambia asante na niwe wehetia nigetha marigainie ciane mecire kugurirwa nguriro ona eka mwire thengio ni mwambia asante mwire asante gathira geko ndio mobsavaga kitindaga nao handira ni ndaria thengire gukorwo na umemerekia murihire gukorwo na mundu itagwo Ken Wamburu wa Imara Lands we umemerekia murihire kuma thengire na 20 ugo nginya 3 asante na ni twena commissioner wa Boi wanyu tuturore ciaca uria cikaire niguo ene kamoja thank you mwambia asante ndakigwa kuria ngibaigaga vile tulivyo ni mundu arandikirwo ira urenda kwihonania lakini chuma ya zamani chuma ya cia tene ni twire ndikamuhe no mundu enda kuganuo na bathi na kuganuo ni kura ndukanathi handu wiganithie heana kindu no hoti waku no ti uganu riu acio akwiganithia ni macoka thutha-ini magacenjia no mutugo ha mugikuyu ni gukira tondu oikare ngoro gatieyumburaga turaugaga no aragiginyana na hindi yuma ndona katurikiria ha mwambie asante kama niga kuria mwambie asante mwire thengio mwambie asante asante mwambie asante